media personality na ũrĩa warĩ mũmemerekia wa Mount Kenya TV ĩtanacoka gũkorwo ĩgĩthira na agĩkorwo agĩthiĩ mwena wa YouTube akĩambĩrĩria channel yake Wambui wa Mwangi ũrĩa wĩ ngumo mũno kũu na kũrĩa akoragwo agĩta andũ matiganĩte akamahe platform o mũndũ akeitũrũra ngoro akĩheana mathĩna akĩũmĩrĩria ona kana gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma mũtũrĩre. Wambui wa Mwangi oĩkaine na gũkorwo akĩ invite andũ matiganĩte no ĩndĩ ndagĩkoragwo akĩonania maũndũ ma mũtũrĩre wake ta ũrĩa tũkĩũĩ ma celebrities aingĩ magĩkoragwo magĩka. Wambui wa Mwangi kũrĩ mũthenya wa Mother's Day nĩguo warĩ wa kiumia nĩ akorirwo akĩonania ũrĩa magĩkorirwo magĩtinda na mũthuri wake na twana twao marĩ hamwe. Wambui wa Mwangi augĩte atĩ agakorirwo mũthenya wa kiumia nĩ akorirwo akĩhũrĩrwo nĩ mũthuri wake thimũ na agĩkorwo akĩmũria atĩ kana nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrĩkania na kanitha. Kuona Wambui wa Mwangi akĩrĩ kanitha na agĩkorwo akĩmwĩra macemanie kĩharo kĩa ndege kuona mũthuri wa Wambui wa Mwangi akoragwo akĩrĩ pilot. Na by surprise Wambui agĩciria magĩthiĩ o gũcera agĩkorwo akĩheo ride marĩ hamwe na kahĩĩ gake karĩa nĩ ga first born. Wambui wa Mwangi akoragwo na twana twĩrĩ ĩndĩ kau kangĩ ndakĩrĩ nako nĩ amu nĩ hĩndĩ gakĩrĩ kanini. Arakorirwo agĩtarĩria fans ake na gũkorwo akĩmera atĩ nĩ ara enjoyire na atĩ nĩ aratiritirwo na araigua agĩkenete mũno mũthenya ũcio wa Mother's Day na nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩfurahio nĩ mũthuri wake na kana gake.